Maratuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo kũrehe ũthaka wothe wa andũ arĩa marĩ wathe wa ngothi. Mambura maya ma monanio ma ũthaka marĩa matabanagio o mwaka maratafanirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, no mwaka ũyũ nĩ kũrarĩ na ũgarũrũku tondũ igongona rĩrĩ rĩrarehire hamwe andũ arĩa marĩ na wathe wa ngothi kuma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, o bũrũri ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ 10. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ kĩũngano gĩa kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na mawathe manyitanĩire na rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa thinema gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KFCB, rĩrahumbĩtwo riri nĩ andũ ethĩ, aini o hamwe na atongoria matiganĩte arĩa maraheanĩire ciĩranĩro atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na mĩeke mĩkinyanĩru. As a African region, we are coming together to demystify albinism and create awareness that persons with albinism should be accorded recognition and should be valued like any other human being. Onakorwo mena wathe, wathe wao no wa ngothi, no twarora mwena wa iheo mwathani nĩ amarathimĩte na iheo nyingĩ, na nĩkĩo kĩratũmire njigue nĩ ngwenda kũmateithĩrĩria. Turenda gũkorwo twĩna kĩambĩrĩria kĩerũ na ata Albinism Society of Kenya tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo tũnyitanĩre na andũ arĩa tũrutaga wĩra hamwe nao. Arĩa mareyũkirie ũhotani nĩ marakenereire igongona rĩrĩ na kuga gaka nĩ kanya kega ga kuonia mũingĩ atĩ thengia wathe wa ngothi no andũ ta arĩa angĩ. Kaingĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe ma ngothi nĩ mathũtũkanagio kũrĩ mũingĩ na kũngĩ makanyararwo na kwagĩrwo kĩene, no muonanio ta maya nĩ mamaheaga mwĩhoko atĩ nĩ magũtuĩka a gwĩtĩkĩrwo na kwamũkĩrwo harĩ mũingĩ. Wanjirũ Meta, Inooro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi.